Ekire njoru pio. Ereko baka mundu apaka kale kwire. Rata kwira ora mundu. Ukona no aige gore yaku. Ukamba kurika no nyina wa ngari. Ukona nyina wa ngari ari wa litho. Ndari wa igego. And now you start spending. Yes. Let me tell you. Nigetho meje ngejio yu andari. Muikarite hau nyina wa ngari agikwariria ri. Hakiri ciaku wendo raigua kiria arauga. No wendo ri ku. Acha. Wikwa kuria riu. Ngoro weri. Yes. Mesiri ora ni mesiri to ti ngoro. Ko ngejine ri. Ni taru tugete riu ngituika ati nwendana na ta mwire tu tuyaga guku digital. Zero. Mwendane nake piuri. Utuike mwena ndugu nake. Yes. Wainuka gwaku muciiri waheo irio ri ndu mundu ahego irio gacoka mutumia rikega gikaro hau akwiroreire iciko cia mbere ta inyokeria ri cigoro gwiciro gwiciro ukirumaga uguo ukiciragia horo wake mukona nake ri karuma ringi kona na mundu ne agambisa wega karuma kingi ukarigana na mundu cio no muthamie kuma mbuyu Gatano ni kuririkanaga nyina wa ngaria hau utukora ucio ri athie toro ri twanyita ukambia kwaria nake muiretu ucio agakumunya ngiri utuku SMS kwani haujalala he kaundu gakungia gai no ndu akeria ruju no murie kaleko agakumunya ngiri twanyita ana agathie na ngiri utuku ucio very expensive because ura invest in a time twanyita riwa gukorwo wi maundu-ini mokuria riwa gukorwo ugiciro gucokania family yaku twanyita we hetagwo infatuation ndakora infatuation ni njoru by the way inyitaga hunjia ikanyita mawakiri nginya jaji haria agitwa cira aku akaririkana horo wa muhiki marare nake itagwo infatuation ni mukoroko wa wendo atiriri agicoka tha inyanya ri thutha wa adjournment ri mite twendi hatakiri na ne jaji mite twendi hatire ne jaji no kiundu kiu kinyitaga riu arume nio makona na thina ucio tondu mundurume ubitwo ya territorial animal wanyita territorial ni kuga atiriri muthako wake ni white ne hapa kule ne kuria game itu yatuikire contained ni maundu mokire muthako wa mundu ukoragwo wi wide na nikionaga agitebeba uguo gutebeba he mundu onire akiona uyu no aigego riakwa akiona ungi akiona uno akiara giakwa akiona ungi akiona ni ndira yakwa pio ino ndio agicoka ningi akiona ungi akiona ici ni teru ciakwa pio akiona ungi akiona rene iniuru akiona rene ritho no anyita na andu acio othe by the way kata they end up harvesting from this man. They harvest and harvest. Ugacoka riu ukagia na ruo ri omwe the superstar. Ucio akoragwo gwaku kane riure kane kware kane gweketia ni ore pia kana ndore no nginya regana no agukuigua ati kinjia wendo iguru ori arume ni megukwira ati ukaigua ati ukirite uguo rucini ugithamba we bafu ureciria horo wa msichana fulani na we bafu na hindi yo mutumia waku nake ni ngua arekira tondu gwithambite mbere handu ha weciria horo wake na muhakanitio nake ni murango bafu no ureciria horo wa mwiritu wi rwai umenye aigo ikaraga mekule ukirikia muthako ucio ye muthako ucio githira igana na kwe gimukomeje na cugwa mundu akiugo ciararire meri ukaigua ona ni amugurire ngari ugia mugurire itinga na apartment ngira mugurire apartment haya kiundu kiu ningi gicoka giathira ugacoka kwaku giathira ugathie wikonotete iroguo ikirike moko meuko uguo wikonotete let me tell you hau ni handu dangerous muno ni hoya ngairikana nginya hau ati handu atejikarite uguo ati ona tukomete na nyina wa mburu hau uguo ati he mundu reciria horo wake ati ngiri ciakwa ati ni irorura uguo ingicigwa njukira nganywa mai agajuria gai kama ni mai tanyota muno tiku ndanyota muno tiku tondu hareka ciagage uguo rucini tene piu riria marataire nyina
ugekora mitiri nduri hatiri umurokeire rucindo ukamurokera ukamuikiria iri na ndari ndo akwira asa ona no betu ati ndio ni yakushinda poa yakushinda poa tena amuntumia agwetiria matano ana ukorwo nake ni umuneire ona no ukorwo munete ithatu no ino iri urahia niki na wina mundu hau kwaja waige gore yaku ono aritho ni hindi arokire no ngi wakiara ucokeru mitiri ni yahia kiroko tene baithe ukire te ukinya gutwarithia ngari ukigwa miruri uguo uraigua ati nyenyenyere na tango ka regaregerie wanyitha ukoya thimu kamuhurira mukarangia we ngari-ini na no igwa ni kiroko ni amunyire iri ate acinda poa ukamwira kaima reke tucemanie tu over lunch we can have lunch together over lunch akuria wapi ukamuya a place of your choice akorwo ni mwega ri akorwo mucemanie haria hawa akava murie nguku okorwo ni ari oru ri akakugwetera kundu andu mambaga kunyua thubu mbere ya marite thubu amacirumu mbere ya marite kama kunyua thubu ninge mugitigana uguo hau uguigire ikahia tondu ni mukinyua tumaĩ mitĩrĩ ikahia na tondu uri uraigua ri ukamuria kana hino akuonere kahinda ona okorwo no mathaa merĩ hwainĩ maumĩra kũrĩa mũndũ aragĩthiĩ akwĩra mwarie mathaa-inĩ macio we mwenyewe ri ikiwa guthe 6 hau uguo ri akuhurira akwira ndio nataka kuelekea home ukamwira ndukamba guthii tuonani tuonane ukamuria ku akwa tutokane haria Pelikani ya burodi semania hau ukiuma hau hinya ri ege tatu na itatu hatire ucoke muikie cia kiria cia maitho muthenya umwe gakumi ni aria na nĩ muthenya umwe nĩ ũndũ wa ngĩwendo kũigua kwambatĩra hau nĩho ruĩ araria namba ciake hau nini chana naye kabisa ningĩ mũndũ kata mũndũ arakũrĩa karĩ kĩngĩ ũrenda he mũndũ gĩkĩrarĩa 2,000 arajirwo ũgũrire nĩkĩ gĩkĩ ũrenda harĩ we tuwe nyina na wĩna gwaku ũrenda kũmũtua ngĩ mwana waku wa ndigwa ai riri tigane na ũhoro ũcio twarie no nĩ ndakwĩra hau nĩ ũrĩhetagwo rĩrĩ itũra rĩa Mbecoari ndũkanetĩkĩre gũkinya hau itũra rĩa Mbecoari ukishafika hapo ujue we mambo yako imekwisha no Ngai we mwene okire akũhatũre hau arũme magũraga nginya ngari makagura nginya ma apartments mwacoka mukaigua mukiaria na guku uguo muikarite guku ma bypass mundu waku ukaigua mundurume akiuga nie ndiu kana muhiki ucio ni kundoga ndogete ona he ungi wagurirwo apartments na akiandikithio na gicoka kigurirwo ngari murata wa mumuguriri ri akimuciarira ndiare mugaga ati kitubu akimaingia mucanga aca kitubu akimakuliwa na mbona mugaga ati otherwise how you doing? Niko poa. Safi ni thaa 10 na ikahĩtũkia ndagĩka 35 mathaa ũkĩmenyithio nĩ